Kaunti iria irigicĩirie Kerio Valley thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Rift Valley ikoretwo kwa ihinda igũmĩirwo nĩ ciĩko cia ũhogoku wa ũgitĩri, ciĩko iria itigĩte andũ aingĩ makuĩte, mathukuru mamwe kũhingwo na gũcũngĩrĩria andũ gwĩthara kuma mĩciĩ-inĩ yao magĩtigĩra gũtharĩkĩrwo. Na nĩguo gwetha kĩhonia gĩa thĩna ũyũ wa ũgitĩri, minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ ndagĩtarĩ Fred Matiang'i ũmũthĩ nĩathaganirie mũcemanio na maabitha honge itiganĩte cia ũgitĩri o ũndũ ũmwe na atongoria a kĩũteti kuma kaunti ici kũrĩa ũiguano wa kũnyitanĩra nĩguo kũhukia thĩna ũyũ ũkinyanĩirio. We are asking those who are occupying some of those areas illegally to leave, but unfortunately they only have between now and probably tonight to leave peacefully. We are going to begin removing them ourselves tomorrow. Thutha wa mũcemanio ũyũ, atongoria matiganĩte magĩtongorio nĩ gavana wa West Pokot Professor John Lonyangapuo na seneta wa Elgeyo Marakwet Kipchumba Murkomen nĩ meranĩire gũteanĩria ũtiganu wao wa kĩũteti nĩguo matigĩrĩre thayũ nĩ wacokereria. Mtu akipatikana anatembea na silaha, hata fimbo yenye inafanana kama bunduki, fimbo yenye inafanana kama silaha yote ile, choma. We've agreed that all these criminals will be dealt as criminals. They will not be shielded based on the community where they come from, their constituency, the county. Ours is to make sure that that region is safe for our citizens. Gũkũ akĩranĩra ũnyitanĩri wake harĩ kũhukia ciĩko ici, Minister Fred Matiang'i nĩ eranĩire kuongererwo kwa maabitha makĩria ũgitĩri mwena ũyũ, kũgacĩrithio kwa njĩra cia kũhĩtana na wĩkinaĩ o ũndũ ũmwe na kwandĩkwo wĩra kwa maabitha a mũhohio. We will issue a new operational order immediately that will begin driving these people out in five platoons of our special GSU teams. Nĩ atarĩirie mĩtaratara mĩkinyanĩru ya thirikari harĩ kũgacĩrithia ũgitĩri kaunti-inĩ ici na kuhe mwĩhoko mũingĩ wa kaunti ici ũgitĩri wa gũtũũra. Ihinda-inĩ o rĩu, Matiang'i akĩranĩra kũgacĩrithio kwa ũgitĩri mathukuru-inĩ. We have agreed that the leaders will now begin to have communal conversations, either using the Nyumba Kumi and the elders councils. We are beginning to intensify communication and conversations across the border to try and bring our people together. Ngĩribotera Kameme TV kuma kaunti ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Wang'ombe wa Maina.